Harĩ mogarũrũku marĩa manĩrĩirwo thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi, kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Kuria Kimani yugĩte nĩ ĩteanĩirie mamwe ma mendekithia marĩa mararĩ mũtaratara-inĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ta rĩendekithia rĩa kũgathĩkĩra mĩgate igoti rĩa VAT, ũndũ ũmwe na kũgathĩkĩra igoti maguta ma kũruga. We have listened to the view of Kenyans and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. Mogarũrũku maya marũmĩrĩire mateta na makaya maingĩ kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ekĩrire mũkonde akiuga nĩ matabanĩirie watho ũcio mogarũrũku marĩa magĩrĩire kuona gĩkĩ nĩkĩo kĩonereria gĩa bũrũri wĩyathĩte. And I promise you, God willing, in 3 years, we want to have a balanced budget. That we will only spend the money that we have. Mogarũrũku mangĩ matabanĩirio watho ũyũ nĩ kweheria rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa ũtũmi wa mbeca kuma gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, rĩendekithia rĩa kũgathĩkĩra igoti rĩa excess duty indo ta waru, makorobia na matumbĩ, na kũrĩgathĩkĩra irio iragũrwo kuma mabũrũri ma na nja itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ. We have proposed excess duty only on imported table eggs, imported onions, and imported potatoes. This makes our onions, our eggs, and our potatoes more marketable to us and the region. Rĩendekithia rĩa watho wa marĩa maturigicĩirie nĩ rĩngĩ rĩracũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ũrugarĩ kumana na ũrĩa rĩngĩ rĩracũngĩrĩirie kwambatĩra gwa thogora wa ndaipa na tauro cia ũtheru. Rĩu kamĩtĩ ĩno yathing'ĩrĩirio kũrĩteanĩria na igũrũ rĩa ũguo yendekithia rĩgathĩkĩrwo indo iria iragũrwo kuma mabũrũri ma na nja. Therefore, this eco levy will only be chargeable to imported finished products. And therefore, all locally manufactured items, and especially including diapers and sanitary towels, will not be subject to eco levy. There is no tax on bread. There is no tax on all the other issues that were mentioned, diapers and all this, because we want to protect our own local manufacturers. Igoti rĩa ngari nĩ rĩngĩ mũingĩ na ikundi itiganĩte ikoretwo ikĩregana narĩo na njĩra nene, ũndũ ũrĩa naguo kamĩtĩ ĩno ĩteanĩirie nĩ gũkorwo ũrĩa ya gũcũngĩrĩria gũtharara kwa honge ingĩ ta insurance kumana na ũritũ warĩo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. We have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and also pegging it on insurance would cripple the insurance business and make it very difficult, especially for those Kenyans who take third-party insurance, and therefore that proposal has been dropped. We want to seal all the loopholes for these people coming to claim fraudulent claims of VAT from the government. Gĩikaro gĩkĩ kĩa ajumbe a mwena wa thirikari gĩtongoreirio nĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua, na rĩatabanĩrio thingira-inĩ wa iregi Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Kunya. Leadership of His Excellency the President.